Nĩ ndĩratĩĩka mũno nĩ tondũ nĩ ndĩraheirwo gĩtĩ gĩa vice chair wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire maũndũ ma gwaka bara, maũndũ ma gwaka nyũmba cia mũingĩ na maũndũ ma gwaka public works na nyũmba cia mũingĩ. Na nĩ ngũcokia ngatho tondũ gĩtĩ kĩu ndĩraheirwo arĩa maraheire nĩ maronire nĩ kwagĩrĩire njikarĩre gĩtĩ kĩu, na kũnyiha kũnene mũno nĩ nguga nĩ thengiũ. Makĩria mũno ahecimu arĩa maronire manjikĩrie kura tondũ nĩ gũikia tũraikagia kura. Nĩ kũrĩ andũ maraiga atĩ gũtirarĩ na party democracy, na acio nĩ arĩa meragwo mageririe gũtua mbera magĩkora matingĩcikinyĩra, rĩu no makiugire ti njĩru. Kũrarĩ na democracy, kamĩtĩ nĩ tũrathuranire na twathurana tũragĩa na ahotani na ahotwo, na niĩ ndĩrakĩrĩ mũhotani. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ rĩu Uhuru wa Kenyatta nĩ onete nĩ kwagĩrĩire athambie mbunge yake na thirikari yake nĩgetha wĩra wake ũrutĩke. Rĩu wĩra wakwa nĩ gũtigĩrĩra agenda ya Uhuru wa Kenyatta Kiambu, gũtigĩrĩra barabara cia Kiambu nĩ ciakwo na nĩ ciarĩka. Rĩu nĩ ngwenda gũkĩra contractors arĩa matũraga mahũraga ndarama. Mũndũ nĩ aheirwo contract na ndarĩkagia wĩra, atũraga ainaga ndaci. Rĩu ndamera memenyerere tondũ nĩ mũkĩũĩ niĩ hana itinga, ndanjia kũrĩma nditigaga kũrĩma nginya ngarĩkia. Contractors arĩa matũraga mahũraga ndarama maheo wĩra matirĩkagia. Mũndũ aheo nyũmba ya thirikari yake ndarĩkagia, aheo thibitarĩ ndarĩkagia. Nĩ ngwenda kũmera Uhuru wa Kenyatta mĩaka ĩyo ĩtigarĩte wĩra wake nĩ ũmwe, ndarenda siasa, arenda wĩra.